Gatagati ka muciĩ wa Naikuru kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground nĩ kuo makiri ma mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Naikuru, Baringo ũndũ ũmwe na Nyandarua matũnganire. Nyota ni fire si fire. Munini wa President Professor Kithure Kindiki akiagithia kiene mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio tabarĩra ĩno nĩ ateti kuma mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, akiuga ĩno nĩ tabarĩra ĩkoretwo ĩkĩhutia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Nimesikia watu wengine wakisema 50,000 ni pesa kidogo, 22,000 ni pesa kidogo. Kama unafikiri pesa ni kidogo, wewe kuja utuletee mingi zaidi. Kindiki akiuga mwaka ũkĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra tabarĩra ĩno nĩguo gũkinyĩra ikundi ingĩ cia mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmahatũra kuma mĩnyororo-inĩ ya wagi wa mawĩra. Hii Nyota business support is just one out of 4 components of the Nyota program. Tuko na components zingine. Kuna hii ya business support where we are targeting 120,000 young people. That number will increase kidogo. We will stretch the resources. Mbeũ njĩthĩ arĩa mamũkĩrire kĩgĩna gĩa rita rĩa mbere na arĩa mamũkĩrĩte rĩa mbere ũmũthĩ makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno gũkũ makĩenda ĩtige gũtũngio ũteti. Ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ wa Nyota, nĩ ũndeithĩtie mũno. Already nĩ nyamũkĩrĩte phase ya mbere na ndagũrire mbũri cia iria 2 na ĩmwe ĩ hakuhĩ gũciara. Mũbango wakwa thutha wa kwamũkĩra mbeũ icio cia Nyota nĩ kũboost biacara yakwa ya dairy farming. Kwa Nyota Fund nĩ ndeithĩtie tondũ ndambĩrĩirie ũhoro wa poultry farming na imenisaidia. Hii yenye inakuja na juu nimejenga kakibanda kanini kamiti, nataka kukaongezea tu mabati kakue kako stable, hata kukinyesha nguo zenye ziko ndani hazinyeshewa. Mĩhang'o ta ĩno ĩtwarithĩtio na mbere kaunti-inĩ ingĩ 11 kũrĩ andũ ethĩ kuma guothe bũrũri-inĩ magĩte na mweke wa kwamũkĩra mbeca ici cia Nyota. Thengia na mbũkĩrĩra iria mũbango ũyũ wa Nyota Fund ũkoretwo ũgĩtũngio nĩ ang'etheri a thirikari, mbeũ njĩthĩ arĩa mathiĩte na mbere na kũgunĩka naguo mathiĩte na mbere na kwĩrahĩra ũrĩa ũhũrĩte njeki biacara nini ciao. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.